taruku andu aingi mamona Miriam he mundu gicagi waugirio family yo ni athira tondu muthoko ni athira Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV gakunyita geni muthenya wa umuthi na ndikire wiki rina Miriam wa muthungu haha na wakirora uguo umuthi akire smart muno kawaida oria ikoragwo akihana na tuko tukiaria makiria megi igongona riake muthenya wa rucio na ho tukimenya atiriri muturire wake ukihana atia no mbere ndaya agitugeithie akigwe mugambo wake uri ukihana karibu sana asante sana Kururia sasa ni mafans God bless you so much. Ninyendete kuga God bless you. Nenda andu makaradi muhika ciothe. Ithika umuthi ndi ha Kururia TV nigetha twaranirie. Gutariria uhoro wa rucio. Ndeta kumenya wini wakwa, umenya umuthi na ngai wa moya muradi. Yes. Miriam. Ndikwenda twarie maingi muno. No ni ngwenda twaranirie atiriri. Life yaku theci ihana atia musically thaicire ini wakwa nyonete ngai no njugire ni ngai tu tondu ni ngai mutheri tondu hindi ciothe kuruta rwimbo rwakwa ni rwetikirika ti undu wa kawaida nyonaga ni ngai munene maita maingi waruta rwimbo ri nituonaga ni rwimbo kuma wambie kuruta rwimbo rwaku bethe cikoto cie hit after hit consistency urona kana kaundu kau rakayuki na njira hana ati gakayuki tondu ni mahoya hindi ciothe nie ngiruta rwimbo ngiamba guthi studio rwimbo runyambaga guikara na ngarukoera ngera ngai ndahoya ngai uhe rwimbo rufiva na ruheka oguo tu riu koguo ri undu uyu nyonaga ri waigua ngiuga ni maciaro makaruo so ni maciaro ma kiria ndurite hoye tutaririe horo wa rwimbo ruru wa utire tutaririe urageragia gukinyia message iriku kana ni message iriku urakinyagiria Kenya ndageragia gukinyiria andu message ya riri andu acio riu magereire ruo makona ta makinyite mwico ni hari maciaro ma ruo riu mundu ogereire tondu nie kwaria mani mwe story aka maundu maria ndagereire kuma tene ndurite hoete na mutie by the way ga story gakwa ka before inyu mwamenya Miriam wa muthungu aina ihuru so kwe maundu ngereire maundu fulani riu ndamenya atiriri undu uyu toni ngikorwo ngereire ndi wika he mundu ngi na hau nja agikorwo agereire riu no nginya ndimwe encourage ndimwire atiriri ni hari maciaro makaruo yes Miriam nikuga before whatever that happened nikuga before no wainaga tondu andu aingi macokire gukumenya wega biu thutha uyu mutheri hindi yo ni ndainaga no riu ndiumukaniretie riu sikwa nimeimba naweza sema tulikuwa nimeenda studio asa dinete then after my dad passed nigo ndaugira atiriri gutire njira ngai atangitera papa agikuari augire Miriam ni arekoine Miriam ni aine tondu kiu nikio kiheo giake na hau niho ngai arimurathi urona ngiuga ati ndahobuata nginya ria hoho giteri ngiuga mami ni mutumia wa ndiwa ngai aromucerera wanyita riu na ndiamenya ni ndituika wa ndiwa kero ndakoro careful na nyimbo iria ndiraikira tuthinde maciaro ma kanu niguo haya tukorwo tukimona na muini gwitwo Shiro wa GP Shiro wa GP ri na mafans no maroria atiriri ke mutangikona ari collab imwe na Shiro wa GP tuone uri ngikorwo weke kwanza hari ri ngai amurathi mutumia ucio ni ndeithĩtie harĩ anyonirie ũguo akĩnyenda akĩnjĩra Miriam ũka tũigithanie wĩra ngĩthiĩ kana akĩndua brand ambassador wake so koguo yakorwo nĩ collab itakuja tu itakama automatically yes he mũndũ ũngĩ ngwenda kwaria ũhoro wake na nĩ mũndũ gwĩtwo Rev Ben na akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa family yaku na gũkorwo akũnyitĩrĩire nginyagia makĩria ya wĩini ndiũ nĩ message ĩrĩkũ ũngĩenda kũmwĩra woi niĩ ndiendaga kwaria ciake mũno tondũ nĩ ndugaga emotional ndungata ĩyo ya ngai ndĩmĩte ndungata ndĩmĩtaga bishop nĩ andeithĩtie handũ hanene mũno tondũ nĩwe wokire hĩndĩ ĩrĩa ndabatara no igua hĩndĩ ĩyo ndauga atĩ ndona atarĩ arata mahutatĩire hau nĩwe gĩbungo kĩu nyina kĩarĩtwo rĩrĩa ndona atarĩ arata mahutatĩire we nĩwe wahũthĩrirwo nĩ ngai gũka ithenya-inĩ rĩu noka ithenya-inĩ rĩu nĩ mũrakĩona mũtũrĩre wakwa githĩ ndwarĩcenjia so ngai nĩ amũhũthĩrĩte na njĩra nene na Rev Ben Bishop aki God bless you so much from the bottom of my heart you remain to be there God bless you so much ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩona nĩ rĩrĩ nĩ wendekire mũno nĩ mafans online andũ magakwenda biũ nĩacio kwanja matũmaga njigwende awarĩria ui
ni mafans makora ni via TikTok kamera ngekira tu TikTok onde mere tu ni ndimendete na kamera thank you muno toro ti undu wa kawaida korori andu aya ne matuma mundu athi uguo mahuthiro ni ngai ri ngai amahuthire ri makwende ri mafans wangu si God bless you na wapenda sana you have a place in my heart nyajua marathi mutondo andu aya hindi rwimbo rona nirakinyirie mita wakinyirie oguo raithero ni andu aya ni kwendeka tatari ngai riu ndenda twari horo wa riri twari horo wa igongona riaku rĩrĩa muthenya wa ruciu tutaririe whatever that is happening na idea yaku ya ukorwo kienda gubanga igongona niki igongona riakwa rirarika ruciu na nä kå dedicate nyimbo ciakwa iria cio tondå ndadedicatire rita rĩmwe na ndadedicatire na rwĩmbo rũmwe rĩu ici ingĩ rĩ ciakorwo nĩcio irarĩra kĩrathimo kĩrĩa rĩu ndauga onacio ciĩke atĩa cikue kĩrathimo gĩacio na nĩkĩo ndĩreka atĩ Thanksgiving ĩyo ĩgũkorwo concert na ĩgakorwo harĩa Mark Hotel mweri 10 na nĩ rũciũ so mafans othe mũndũ gwĩtwo Miriam wa Muthungu mafans aitu na mũndũ wothe ũkenagio nĩ Miriam wa Muthungu mũthenya wa rũciũ tũgacemania harĩa the Mark Hotel kwambĩrĩria thaa cigana kwambĩrĩria thaa 8 nginya rĩrĩa tũkarikio na ĩkorwo nĩ thaa 3 cia ũtukũ nĩ mambura ma thigũ koguo andũ matirĩ na ihenya rĩa gũkĩinũka Miriam ndĩrenda tũkũtũrie tu okora cio yo ĩmwe ya rũmbo rũrũ rwerũ ruo then tũthiĩ tũkĩrĩkĩtie Neru oro iwiro rakeria kirira rama na ndakire kaya gisaya neru oro ciana hekaru akaigua wone mundu ari wero-ini na atigo na gero mundu iguaga wika ndi maciaro makaruo na njiguite ndirika ndigabuku ngayana ndikana nditirietwo orerai maciaro meo makoigithio ruo tamoke kwa thabu ya gererio mwaki-ini. Wow, thank you muno Miriam. Rũrũ kĩina rĩ, you're so emotional. Sana, tondũ nĩma hiyo kitu niliandika muno. Ũndũ ũcio mandawandĩkire kuma ngoro-inĩ yakwa. Rũrũ yani hiyo kitu arani kinya bro ũrĩa wanĩre kwandagĩra rũrũ tũtwathianire muno. Because nĩ ruo ngereire mũno. Rĩrĩa ndona atarĩ arata mahutatĩire andũ magũbangĩre tondũ kwĩ andũ aingĩ mamonaga Miriam. He mũndũ gĩcagi waugirio family yo ni athira tondu Muthungu ni athire acio tamweterere mumone riu monete guthira gwakwa no ngai akinyonera gutura riu mama wakohererwo ni muthuri nie no ningikwira we ndungimenya no ni njũire ndaigire niguo so it's so painful and I thank God no riu arafu ni ruo rungi runene muno ukorwo ndari ho akenerere kirathimo na maciaro maya ndina ciũria tu igĩrĩ ndigĩtie ya mbere kaundu karia kamwe kega gakuhanikire mwaka uyu ni kari ona guthira ũrathira no wina undu umwe tu ngai akuhingĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mwaka undu uria ngai ahingĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre ni kuhe favor ndatura ndimuhoete favor na grace ihinda iraya na ni ahete so that's the best thing yenye naweza sema na furahia yes kĩũria gĩa kerĩ no ũrora gũkagwa nĩ ngenda gũtuĩka ta ũyũ nĩ ndĩriragĩria gũgakinya level 10 Guy, yani riu ndikiuga mwe tondu niki ni wengi sana natamaningi kufika level yao haya kile ndarigana kile kia mwisho waneririo gwika collab na nyingi but to have to mention ya mwini umwe wiriragiria ni ngenda gutika collab lake na ndiwo mareikiri kwatia niwe by then niwe serious ni ndatura njuga atire ni ngenda gwika collab na Phyllis Budia Shirwa GP Samirogo Samikei Aros Muhando wow yes thank you so much Miriam na nigoda wediririo mashabiki yako ni Christmas umeishire Merry Christmas and Happy New Year tukireki mafans makonda mwish Merry Christmas and a Happy New Year mwekenera thigũ kwino you take care of yourself drive and drink ukorwo we safe stay safe na muririkane January niki ni cukuru muririkane January matikarire mbia ciothe abujoke njire ngai wa amurathime na mugitire mukona njiarwa na njiarwa cianyu God bless you so much na wapenda sana
Thank you so much. Nishoki ya gatho cia mwanya tugacamania rucio the Mark Hotel igongona ria mundu gwitwo Miriam wa muthungu tumunyitirire onake niguo nake akinyuki ikinya ringi thiini wa muturire wake koguo wendete nyimbo ciake kesho pale the Mark Hotel. Jitagwo Jojo wa Kamau. Until next time, shalom, bye bye. Bye bye.